Muini Muigai wa Njoroge nĩ anyita guoko kwa muini mwenzake Mary Lincoln. Rĩrĩ Mary Lincoln ararĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thikũ tũrĩ, na atũma Muigai onake aite maithori nĩ ũndũ wa ciugo nditũ akorwo akĩhithũria na iria ciakorwo ikĩhutia ngoro ya Muigai. Ndeto cia Mary Lincoln iria ciatũma Muigai wa Njoroge aite maithori ciĩgiĩ ahunjia a thikũ ici arĩa maronga mbeca nginyagia cia atimia a ndigwa nĩguo matonge, na ica ikuhĩ Muigai wa Njoroge nĩ marakorirwo makĩingĩranĩra mũno na Pastor Ben. Ndeto icio ciĩgiĩ mapasta gũkorwo makĩmatha mũno kuma kũrĩ acirika ao. Mary Lincoln arauga ahunjia ta thikũ ici magĩrĩire gũkorwo magĩtĩrwo nyamũ cia mũtitũ imarĩe. Mary Lincoln oete ciugo ici na agakorwo agĩcitũrũra thĩinĩ wa rwĩmbo rũrĩa akorwo akĩrekereria na rũrĩa Muigai wa Njoroge atuĩka wa kũrutambia nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, na akorwo akĩandĩka akiuga atĩ maitho make maihũire maithori, akiuga ti itherũ tũhanĩte ota ngui tarakũga. Akorwo agĩcokeria Mary Lincoln ngatho na kũmwĩra atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rwa bata mũno. Muigai nĩ etĩkĩrania na Mary Lincoln atĩ ahunjia a thikũ tũrĩ mahanĩte ngui tarakũga, kuona marenda tu kũhũnia nda ciao na nda cia bamĩrĩ ciao na kũmatha tu ũtonga wa kuma kũrĩ acirika ao nĩguo mahũnie nda cia bamĩrĩ ciao, no harĩa mararuta matirarora. Nĩ ndeto ciangĩkorwo igĩtambio nĩ Muigai wa Njoroge na Mary Lincoln, ndeto ciakorwo ikĩnyitwo guoko nĩ arũmĩrĩri a both Mary Lincoln na Muigai wa Njoroge.